Kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya kaunti iria irĩ ithabu-inĩ rĩa thirikari rĩa kaunti iria itongoretie na namba nene ya arwaru a COVID-19. No ona kũrĩ ũguo, aikari amwe kuma mwena ũcio no mathiĩte na mbere kuna mawatho ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Agĩtongoria mũngũrũrio wa arĩa marauna watho, komishona wa kaunti ya Joshua Nkanatha augĩte amwe arĩa maranyitirwo nĩ magũthitangwo na arĩa angĩ matwarwo ceceni-inĩ cia keheri-inĩ. Tunasema tuko macho, askari wetu wako macho na tunataka kuhakikisha hii safari tuko pamoja. Tumefanya kama multi agency ambaye ndio tunasisitiza vitengo vyote viko hapa, vitengo vya CID, National Police Service, Kenya Police, Ngao, all of us are here. So tunashukuru na tunaendelea mpaka asubuhi. Kumana na mũrimũ wa COVID-19, irabu iria ihetwo marũa ma kũhingũra ciagĩrĩirwo gũkorwo ihingĩte mbere ya thaa ĩmwe ya ũtukũ, na irabu iria irakorirwo ikĩendia irahingirwo o rĩo na indo ciao cia kwenderia irakuo nĩ maabithaa ya borithi. Irabu to cio irahutirio nĩ mũcarico ũyũ wa watho, amu ona athii arĩa marakorirwo barabara-inĩ thutha wa mathaa ma kabiũ onao matinatigwo thutha amu marekorire makĩrũgamio na gũikio ngari-inĩ ya borithi. Tutaendelea mpaka asubuhi. Wale tumenasa watalala police station hapo kwa magari zao, tutawaachilia masaa ya kafi ikiisha. Wale wa pombe ama nini au ni mambo ingine, wale tumenasa wakiwa walevu na wanaendesha, sasa hiyo ni cases ya kwenda kotini. Kũringana na komishona ũyũ, andũ aya makĩria ma 50 arĩa maranyitirwo magĩrĩirwo gũkorwo kĩonereria kũrĩ andũ angĩ kuma mwena ũcio amu birigiceni ici no igũthiĩ na mbere gũtabanio ũtukũ nĩguo kũhĩtana na arĩa maracokia thutha mbara ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.